a Real Housewives of Nairobi. Meg Whitman, mwonjoria, barũthi na mũteti kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, atũmirwo Kenya nĩ thirikari ya President Joe Biden mwaka-inĩ wa 2022 arĩ ta barũthi wa 18 kũrũgamĩrĩra Amerika gũkũ. Whitman oyagĩrĩra ũtungata kuma kũrĩ Kyle Makata, ũrĩa watigĩte wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2021 thutha wa wathani wa President Trump gũkinya mũthia. Ũtungata wa Makata ndwarĩ na ũndũ wa mwanya ona thengia wa gũkorwo arĩ thamĩri gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gatagatĩ ka mwaka wa 1987 na 1988 marĩ na mũtumia wake nĩ matwarithagia gĩkundi gĩa gũteithia gĩa Kenya for each one feed one wodi-inĩ ya Mũkothi makaũntĩ-inĩ ya Tharaka Nithi. Whitman ũtungata-inĩ wake oete mwerekera wa mũthiriti wa hakuhĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa wĩyonanĩtie harĩ kĩyo gĩake gĩa kũhũrĩra bũrũri ndebe na kũũtũgĩria. Mũhano mwega wa kĩyo gĩkĩ nĩ kuha aigithia a Amerika moke Kenya hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ kĩa rũhonge rwa wonjoria na ũigithia rwa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩatabanirio mweri-inĩ wa gatatũ. Kenya is the leading destination for foreign direct investment and venture capital. And Kenya has the Silicon Savannah with super smart engineers and a dedicated and entrepreneurial workforce. Maumĩrĩra ma kĩgomano gĩkĩ marĩ gwĩkĩranĩrwo kĩrore kwa ngirimiti cia bata harĩ kũgacĩrithia biacara na ũigithia gatagatĩ ga Kenya na Amerika, iria no cia bata harĩ kũiga Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri. No na akĩrutaga wĩra wake wa kũgacĩrithia ũiguano wa Kenya na Amerika, Whitman ũrĩa ũrĩ na mĩri ya ũteti bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa nĩ mũmemba wa kĩama kĩa Republican, nĩ ekoretie akĩingĩrĩra ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ica ikuhĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thirikari cia kaunti, augire gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩarĩ na waragania, ũndũ ũrĩa watũmire okĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩro na njĩra nene. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut. Rĩrĩ President William Ruto arĩ icera-inĩ rĩa wĩra bũrũri-inĩ wa Amerika, Whitman no athiĩte na mbere gũtambia ngumo njega ya bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma onjoria arĩa President na ũjumbe wake macemanĩtie nao. Kenya is the most stable democracy in Africa. Kenya is the gateway to the East Africa market of almost 500 million consumers. Kenya is the regional logistics hub. Kenya is the leading regional financial hub. Mwerekera wa ũtungata wa Whitman bũrũri-inĩ nĩ wĩkũranĩire na wahota gũtũma agĩe ngumo nene kũrĩ amwe arĩa manatungata mbere yake, arĩa manekora matarĩ na rũthiomi rũmwe na thirikari ta barũthi Michael Lanebaga ũrĩa watungatire kuma mwaka-inĩ wa 2006 nginyagia mwaka wa 2011. No na thengia wao Lanebaga ndaumire Kenya moko matheri, kuona nĩ yahikirie mwendwa wake Ruth Conchela kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi na kwĩrĩkanaga nĩ marĩ na mũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.